Mũthondekere wa njuĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mũtumia agĩe na ũcamba na kwĩĩtĩkia. Ica ikuhĩ, atumia maronekana magĩcokerera mĩthondekere ya njuĩrĩ yarĩ mĩaka-inĩ mĩhĩtũku na ĩngĩ yumĩrĩte matukũ-inĩ ma rĩu. Mũthondekere ũrĩa ũronekana ũkĩhĩmbĩrio nĩ aingĩ a atumia na airĩtu arĩa maikaraga mataũni-inĩ nĩ wa njuĩrĩ cia kũgũrwo iria itumagwo hamwe na gũthondeka gakũbia ga kũhumbwo kĩongo. Tũkũbia tũtũ tũtumĩtwo na mĩthemba ngũrani na tũbatithĩtio wigi. Itumagĩrĩrwo njuĩrĩ cia ũraihu na ũkuhĩ ũtiganĩte na igatumwo kũringana na ũnene kana ũnini wa kĩongo. Mũtumia aharũkia ngũbia ĩno kĩongo, njuĩrĩ ĩkahana yake. Atumia na airĩtu arĩa mahĩmbĩirie wigi maugaga nĩ hũthũ kũmenyerera amu wagũra no kwĩhumba ta nguo ũgathiĩ mĩhang'o yaku. Ũgekĩra wigi tofauti tofauti, ũgekĩra ĩno, ũgacenjia ĩno. Nduka-inĩ itiganĩte cia kwendia wigi mũciĩ-inĩ wa Nairobi, endia nĩ moĩ itũmi iria itũmaga njuĩrĩ cia wigi ciendwo nĩ atumia na airĩtu aingĩ. Rĩngĩ mũndũ ndarĩ na time nĩ anyitwo nĩ ũndũ wa naihenya na njuĩrĩ yake, tondũ ona wig no ũharũkie nginya ũtakĩndĩte njuĩrĩ, no ũmĩharũkie tu na ũkorwo wĩ smart. Na it is easier to vaa, unavaa wigi tofauti tofauti. Ataaramu a maũndũ ma ũthaka marĩ na motaro igũrũ rĩa ũrĩa wigi ĩbatiĩ kũmenyererwo, gũthambio kaingĩ, kũmithio wega na kũhakwo maguta marĩa mamĩagĩrĩire nĩguo ndĩkanunge. Ũngĩkĩra kahinda karaihu nĩ ĩnyitanaga ũngĩaga kũmĩthambia, nayo yanyitana rĩ, mũno mũno rĩu gũkũ thutha yanyitana nĩ kwambia yambagia gũtuĩka. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara nayo ihinda iraihu, ona nĩ tũciĩkaga treatment tondũ nĩ njuĩrĩ, nĩ human hair. Ica ikuhĩ, njuĩrĩ cia kũbĩrwo cia dreads nĩ ihĩmbĩirio na njĩra nene nĩ airĩtu ona anake. Mĩaka-inĩ tũrĩ, njuĩrĩ cia dreads nĩ ihĩmbĩirio nginyagia mawobici-inĩ. Wamenya hau gabere wagũtuĩkaga wĩna dread he mawĩra ũtangĩruta, no thaa ici nĩ ũrakora rĩu wĩna dread gũtirĩ handũ ũtangĩandĩkwo wĩra. Itũũra-inĩ rĩa Zimmerman gũkũ Nairobi nĩkuo Sam Kingston athondekagĩra njuĩrĩ cia dreads. Ambĩrĩirie kũrera na kũbĩra njuĩrĩ yake ĩrĩa yamũgucĩrĩirie na akĩhingũra wĩra wa gũthondeka njuĩrĩ mũthemba ũyũ. Tene dread yarĩ ũrasta, thikũ ici dread nĩ lifestyle. No tondũ ũrakora rĩu andũ maramĩoerera tondũ nĩ economical, kĩroko tume wokĩra ndũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ, no kũmĩ spray na ũgathiĩ shughuli ciaku. Arĩa mathondekaga customer ciake onao marĩ na njuĩrĩ mũthemba ũyũ, akiuga nĩ mahotaga kũgucĩrĩria customers aingĩ. Customer nĩ arona kĩ wĩna kĩrĩa endaga, kĩrĩa ũramũthondeka, koguo ako much comfortable na you know what you're doing. Gũthondekwo kwa dreads nĩ gũthambio, njuĩrĩ ĩkabĩrwo makĩria, ĩkahakwo maguta na ĩkomithio. Ndĩrĩ wĩra mũingĩ tondũ yathondekwo ũguo ndiumanaga na ihenya. Time wise they save a lot of time, tondũ ta rĩu wona thondeka ndikũhũthĩra ithaa haha gũka, ũngĩkorwo kwanja ũmbukĩte appointment, ũkaga ũthambĩtio, ũgathondekwo ũga style, ũkaingĩra dryer in a 1.5 hours nĩ ũrĩkĩirio. The time when twadefinaga andũ na njuĩrĩ ciao rĩ is long gone, because it's what you bring to the table that really matters. Atumia na airĩtu angĩ mendete gũikara na njuĩrĩ ciao cia kĩmerera itekũhakwo ndawa o ciothe kana gũthiorwo kana gũtumĩrĩrwo njuĩrĩ ĩngĩ ng'eni. Arĩa mendete mũthemba ũyũ makiuga nĩ hũthũ gũthondeka na no wĩthondekere nginyagia mũciĩ, bata nĩ gũciga irĩ theru. Rĩu trend ĩno yumĩrĩte ya natural hair nĩ ta andũ marambia gũcokera ũrĩa tene, ũndũire wa tene ũrĩa andũ makoragwo in the past. Ndĩna natural hair, ndirĩ ndamĩkĩra chemical kana kĩndũ. Nyendete natural hair tondũ no ndĩmĩ style na style nyingĩ, no ndĩmĩthambie o hingo na rũcinĩ ndokĩra nĩ njega, nĩ haraka gũthondeka. No ũndũ mũhũthũ gũthambia, gũcanũra o hanini, ngahaka maguta na ngakorwo ndĩ mũndũ ũmwe neat. Amwe mahakaga njuĩrĩ rangi ũngĩ, angĩ makarera na angĩ makenja nĩguo ĩkuhĩhe. Andũ aingĩ thikũ ici matirenda gũkorwo atĩ mũndũ arathiĩ salon ũgaikara kĩndũ ta one day, ũraingĩra salon thaa ici ũkauma after 10-15 minutes you're done na nĩ wathiĩ wĩra. Nĩ ũndũ wa kuonekana ĩkĩhĩmbĩrio nĩ atumia marĩ igweta bũrũri-inĩ, njuĩrĩ ya kĩmerera nĩ ĩgĩte ngumo kũrĩ atumia na airĩtu aingĩ na mũthondekere wa njuĩrĩ mũthemba ũyũ ũkanyita thing'a. Haihitaji vitu mingi sana. Kwenda salon ni stress sana, kuvutwa nywele. Alafu tena juu inanieka kichwa yangu, appearance ya kichwa yangu ikuwe vizuri sana. Ya arũme rĩ, nĩ marĩ mĩrũgamo igũrũ rĩa mĩthondekere na stailo cia njuĩrĩ. Niĩ ngenaga mũtumia kana mũirĩtu ena njuĩrĩ natural. Ona enjete nĩguo wega makĩria. Nĩ ta kũruta Ngai mahĩtia kuongerera indo ingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Rĩu niĩ ndionaga yagĩrĩire. No angĩkorwo no ahote kũrera yake, ahote kũmĩthondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, hau nĩ nyonaga hagĩrĩire. Gũkũringana na mũirĩtu ũrĩa arenda kana mũtumia ũrĩa arenda. Rĩu ta mũtumia akauga endaga kwenjwo, no ndũngĩmuohithia njuĩrĩ kĩa hinya. Thĩinĩ wa mĩthemba ĩtiganĩte ya njuĩrĩ cia kĩrĩu ĩrĩa ĩrahĩmbĩrio nĩ airĩtu ũndũ ũmwe na atumia. Ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ atĩ njuĩrĩ ici nĩ irakorwo ikĩhonokeria aciĩkĩri mathaa ũndũ ũmwe na mbeca. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.